Kĩeha, kĩgirĩko na nduma ya mĩnyamarĩko nĩcio ikirĩte itũũra-inĩ rĩa Ngũirũbi Ndeiya kaũntĩ-inĩ ya Kĩambu thutha wa imwana igĩrĩ iria irathiĩte kũrĩithia kũgwa ndemu-inĩ ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe rĩrĩa marathambĩraga. Opportunity ũmwe nĩ ekũrerete ũmwe ũkũhatĩte nĩ tuma na mũnyaka itũra rĩrĩ twakorwo twĩna mũndũ ũhotete kũ interact wega na maĩ. Ndemu ĩno ĩrĩkanĩte gũkorwo yenjetwo ĩrĩ ya kũiga maĩ ma kũrĩma ĩrĩa rĩu ĩgarũrũkĩte na gũtuĩka maithori kũrĩ aciari a ciana icio. Thĩgĩngĩ ĩyo tũrona nĩ kũrenga ngũĩ nengange koguo makahota ona gũkĩ access maĩ-inĩ macio. No no tũgũthiĩ na mbere kũma emphasize nĩ makĩirige ndemu tondũ kwĩgita nĩ tũkĩũĩ ti guoya. Kũringana na cibũ wa Ndeiya, imwana ici ciatiganĩirie mahiũ gĩthaka-inĩ na magĩthiĩ gũthambĩra ndemu-inĩ ĩyo matekũmenya nĩ mũtino mathaganaga, cibũ agĩtarĩria thutha wa kwagwo kwa ihinda nĩguo nguo ciao irĩkĩtie kuoneka ndemu-inĩ. Rũcinĩ igĩgĩcario cioneka nĩ iyo ikĩrĩithagia nĩ ireciririe ciakora handũ hena water pan itubĩre tondũ nguo nĩ irakĩoneka harĩa mararutĩire na marakĩingĩra maĩ-inĩ unfortunately haragĩkorwo nĩ handũ hariku ngwĩciria matirecirĩtie nĩ handũ hariku ũguo. Nĩ ũhoro wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ abithaa wa ciana mwena wa Limuru ũrĩa ugĩte ciana inya rĩu nĩcio ikuĩte ikĩgeria gũthambĩra kũrĩa gũtetĩkĩrĩtio, namba ĩrĩa yongererekete makĩria kuma rĩrĩa thukuru ciahingirwo. Etwo na incidents ta ici ciana kũrĩra. Last week nĩ tũrarutire ciana ingĩ igĩrĩ cia harĩa Maguo Swamp mathiĩte gũthambĩra na marathiĩte kũrĩithia. Tũkuga atĩrĩrĩ, aciari nĩ twarĩrie ciana citũ tũmere mathiĩ kũrĩithia matigathiĩ gũthambĩra. Aikari a itũũra rĩa Ngũirũbi nĩ morĩtie arĩa menjeirwo ndemu cia kũiga maĩ mĩgũnda-inĩ yao gũciriga na gũcimenyerera nĩguo kũnyihanyihia mĩtino ta ĩno na oho kũmenyerera ciana ciao mahinda-inĩ maya thukuru ciĩhinge. Chifu thirikari yothe ĩnyitane ĩte andũ acio mũcemanio ndemu ici na monererio na gũkorwo na njĩra ya ũrĩa mekũiriga merwo ũrĩa mekũiriga ũrĩa ũkũremwo nyamũ ĩyo ĩthikwo immediately. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.